Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende. Bila shaka Injili lazima iendelee, Injili lazima iende mbele, iwe mvua, iwe jua, iwe mawe, iwe nyika, iwe wakati wowote, Injili lazima iende mbele. Rafiki mpendwa, nilipowasili mahali hapa panaitwa Mlima Kenya, Mlima Aberdares, nilichangaa kuona kwamba vijana wanaendelea na kasi wakisema hata liwake namna gani lazima wafanye kazi. Maana ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu iko kila mahali, kuna kila mmoja wetu. Lakini huko nigende kunake maraji na matogoragio ni Kristo, matogoragio ni thamaki wa Ngai na matina gaja hari thamaki wa Ngai ndo hari na murata wako cyo ndio mwana idashathi irishitu iraruta wira nakio metikitie ati thamaki wa Ngai nuri maruta handu hothe. Uthamaki wa Ngai ni gukinyanagiria Mungu nangi ukaje kukite ohithio kukinya ngati uthamaki wa Ngai ni burite utumithio nigi na hinya wa kumenya ati utinamakania kana ni irima-ini kana ni mikorokota ati uthamaki wa Ngai wi handu na wega wa Ngai witu tondu niguo tukinyanagiria ikirine ciothe. Wonawe uroriri wakwa muthikiriria wakwa itiga wikara uthamaki-ini ucio wa Ngai muciini gwaku, barabara-ini, kanitha-ini, mawira-ini, ona cikaro-ini ciaku ciothe iria rikoragwo githii, tondu thiini wa uthamaki ucio kwina umithio. So thiriria wone kana ni mahiga-ini, kana ni irima-ini, kana ni ngirini-ini, kana ni migunda-ini, kana ni handu hothe uthamaki wa Ngai ni urariruka. Gitikira guikara hau uthamaki-ini wa Ngai na Ngai wa muoyo kana nawe na gutugi na ndukanareke ukume ku. Tukirikana ibuku ria Kolosai 3:17 utwiraga ati twikare kaundu karia wothe turikaga twikaga ni undu wa Mwathani. Tukirikana ona ningi uthamaki-ini wa Ngai ni turerwo thiini wa Matthew 6:33 twatha uthamaki wa Ngai ni tukuwona indo ciothe ni kuiri na hatari nganja uhona makumbi itirihiririe gutoria tondu thiini wa uthamaki ucio wa Ngai niho hena umithio. Kiririkane ukiuma mucii gwaku ciana ciaku karathimithia, kiririkane ukiuma gwaku mucii family yaku karathimithia na nigetha ngumo na ugoci tuika cia wikara hamwe nawe tondu naguo uthamaki ucio wa Ngai niguo tukawa ukinyanana na gukinyia maundu-ini mothe. Wega wa Ngai nduri hindi uria kuma ikuhi tondu nake Ngai wa muoyo ena hinya, ena umithio, ena kirigiriro, wina kirigiriro thiini wake na nduri hindi urikoragwo wina nganja tondu Ngai wa muoyo ni akwendete. Ririkana kuri mbura, kuri riua, kuri mahiga, kuri muikoroho, kuri kumithio, kuri mirio, kuri gwaci, ona kana utari kimera, uthamaki wa Ngai nduri hindi uri kweherera. Ikare hau ukigocaga Ngai ugithii ugicoka ukamenyaga uthamaki wa Ngai ni gukinyukithagia maundu-ini mothe no tari nawe nduri handu hothe. Ririkana ugima wa mwiri, hinya, icoka, ona kwaga hinya macio mothe ri mutheri utari no uthamaki wa Ngai ona madaraka macio winamo ona kana niki kana kiwina ki icoka cia mwiri ugi munene bakari maneta macio mothe no uthamaki wa Ngai hatari no uthamaki wa Ngai ona ikare hau ukimenyaga ati hingo ciothe Ngai wa muoyo ni akwendete na aturathimite ithuothe na agatwenda na tutari no uthamaki ucio wa Ngai tutiri handu tutiri umithio turiona murata wakwa mwende. Kuri riua, kuri mbura, kuri mahiga, kuri umithio, ona kuri kika na